Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ya ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa aracerete kanitha-inĩ wa ACK wa Wĩtima Ũthaya Nyĩrĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie atongoria atumia kuma Nyandarua gũikia mũgambo wao. Ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki akiuga mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra kanitha gĩtĩo ta nyũmba theru ya mahoya. Ciĩko iria cionekire mũthenya wa Sunday ti ciĩko tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona mahinda maya, na atĩ ona gũkĩrwo we na niĩ kisiasa tũtiratwarana wĩ mũrengo ũyũ na ndĩ mũrengo ũyũ, tafadhali mũno siasa icio tũcitware kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩtwarwo, kũrĩa ũteti ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ, no ti kanitha-inĩ. Nĩ tũraigua ũru mũno rĩrĩa tũrona kanitha ta wa ACK kana ona makanitha marĩa mangĩ ũteti wa gĩthemba gĩkĩ, atĩ gunzi cigatũmwo, gunzi ciratuĩka thirikari nĩ ũĩ kũrĩa ciabangĩirwo, magoka gũikia tear gas kũndũ kwĩna ciana, atumia na athuri na andũ akũrũ. Megũkĩte kwaranĩria na Ngai wao, megũkĩte gwetha kiugo kĩ muoyo. Gũkĩrĩ ũguo orĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen o hamwe na inspector wa borithi Douglas Kanja gũtigĩrĩra borithi matinahũthĩka na njĩra ya kĩũteti. Mũnene wa borithi Bwana Kanja mũthuri ndĩĩte kwĩ minister Murkomen, minister wa interior, kũmera atĩ ite ici na wĩra ũyũ mahetwo wa gũtungatĩra mũingĩ, ti wa kũnyarira mũingĩ. Ngai aromateithia mamenye atĩ nĩ ũtungata metĩirwo, ti kũraga andũ. Kariuki arĩtie arĩ mwena wa Olkalau Nyandarua kũrĩa oho athingatĩte mũingĩ gũthuthuria atongoria arĩa mena wĩigĩrĩrĩki o hamwe na gũtwara bũrũri na mbere. Mũkenya kana ona mũikari wa Nyandarua wambĩrĩrie gũikia kabirũ kwĩũria nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ ũngĩndungata, kĩwango kĩa MCA, kĩa member of parliament, kĩa governor kana ona kĩa president. Mũtongoria ũrĩa ingĩenda nĩ mũtongoria ũhana atĩa, nĩ mũtongoria wa kũrutĩra wĩra, nĩ mũtongoria wa gũthikĩrĩria, nĩ mũtongoria ũreganĩte na ungumania ũrĩa tũrona wĩ igũrũ mũno gũkũ Kenya ona gũkũ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.